Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twakinya ndereti ĩrĩa twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Uwezo Lands Limited, na Uwezo Lands Limited twĩna atongoria ayo kana arũgamĩrĩri ayo, CEO ũndũ ũmwe na MD. Andũ aya erĩ nĩ megũikara magĩkũheaga namba ĩyo ya thimũ na kũrĩa makoragwo na ũrĩa mekaga na kĩrĩa gĩothe menakĩo, na makũhe namba ĩyo ya thimũ nĩgetha waranĩrie nao. No niĩ ngenda kũnjũria kĩũria gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ SMS 22488 nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio. Na ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live live. Reke nyambe ndĩmanyite ũgeni. Aya nĩ andũ ti rĩa mbere gũka gũkũ, no angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũramona rita mbere, nĩ megwĩtambũrũkia wega nĩgetha ũmamenye. No nĩ ndĩmetaga Sam na Kevo. No tũkambĩrĩria na Sam. Sam, good morning. Good morning, Njoroge. Ĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Yes, kwa Uwezo no kwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Maina. Ah, niĩ CEO kũrĩa kwa Uwezo Land Limited, na ngakĩnyita andũ arĩa othe maratwĩrorera ũgeni mũno, tũkamera matware na ithuĩ ndagĩka ici 30 cia ũigithia, tũma elimishe ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũigithia na kũrĩa thaa ici kũrakĩrĩa. Nĩ tũgũka nginya tũrĩ kũrĩa mũtũire, tondũ nĩ ndona nĩ mũikarangĩte kuma rĩrĩa ndĩmwĩrĩgĩte haha. Reke njũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin. Kevin, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Ithuĩ twĩna thayũ kũrĩa kwa Uwezo Land Limited. Na tũgakena gũkũnyitwo ũgeni gũkũ. Tũkenaga mũno tũka gũkũ Inoro. Tũkarĩria aigithia. Tũkamaelimisha ũguo bwana CEO arĩkia kuga. Tũgakenerera andũ, tũkĩnengera andũ title deeds ciao. Kũrĩa kwa Uwezo Land Limited ithuĩ tugaga taking you home. We ũranyona rĩa mbere, njĩtagwo Kevin Wainaina, ũyũ nĩwe director kana mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa kwa Uwezo Land Limited, na ngakena gũkorwo gũkũ ũmũthĩ. Karibu sana. Reke rĩu by the way, mũtũire kũ? Twambĩrĩrie nawe Maina, ũtũire kũ? Tondũ nĩ mwaikara rita nĩ mwaikara mũngĩgoka. Ĩĩ, nĩ mwaikara we. No Ti kawaida yanyu. tũrahudumĩra customers aitũ. Na nĩ tũkoretwo nyingĩ tũgĩikaikia maitho ũguo tuone rĩu kũrĩa rĩu tũngĩkorwo tũkĩmatwara, tondũ twakwĩrire, Njoroge, harĩa ithuĩ tũratwara mũigithia witũ, twendaga tũkamũtwara handũ hena value na handũ tũramenya kĩndũ kĩu twamwenderia nĩ kĩndũ ndagoka kwĩrira thutha-inĩ. Koguo no tũkorwo tũkĩmahudumiĩra na tũgakorwo tũgĩ process title ciao, tondũ twakwĩrire in each and every quarter no nginya tũkaneana title deed. Each and every quarter tũkaneana title deed nĩgetha mwaka ũgĩthira tũtihingaga mwaka na thirĩ wa mũndũ. Koguo na njĩra nguhĩ, Kevo, hĩndĩ ĩyo mũtararĩ haha nĩ kũhang'ĩra mwananchi, nĩ kwagĩra mũigithia. Yes, nĩ kwangĩra mũigithia. Title deeds iria ciothe irarĩ na backlog, tũka make sure nĩ twaciruta ci ciothe, atĩ Njoroge thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama kwa Uwezo Land Limited auge nĩ atunyirwo kĩndũ kana ndaheirwo title deed. Ningĩ ũguo bwana cio arĩkia kuga, ithuĩ nĩ twendaga gũthiĩ slow but sure, tũthiĩraga gũteng'era mũno. We don't bite more than we can chew. Atĩ before mũgũnda tũũrehete haha kwa Inoro, twambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence, nĩgetha mũigithia ũcio ndakanakorwo na any problem in future. Amenya hena andũ magĩakaga, Njoroge, nĩtũiguaga it is not a wonder andũ kwenderio mũgũnda, ũgacoka after 10 20 years ũkaigua nĩ manjia kũmomorerwo kĩ. Koguo ithuĩ mũgũnda witũ twendaga gwĩka ũthuthuria wega biũ, due diligence ĩrĩa njega biũ, na ota mũtugo witũ tũkamba tũka package mũgũnda, tũgatema bara, tũgekĩra fencing, na mũndũ ũcio wothe rĩ ndũngĩkĩka na thikũ ĩmwe. Ĩĩ, na nĩ Koguo mũrĩ rĩ, mwanjĩra rĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwanakorwo na mũgũnda, nĩ mũrĩkĩtie nginya kũũrĩha, no to ti mũraũrĩkĩria documentation, mũtingĩamba nginya kũũtangatha. Tũtingĩamba nginya kũũtangatha. That's why kũrĩa kwa Uwezo Land Limited, before ũgũre mũgũnda na ithuĩ, nĩtũkũ-advisaga wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo search, tondũ nginya mother title itũ ĩthomaga Uwezo Land Limited. Tũtingĩendia kĩndũ tũtarĩhĩte mwene. Tũtingĩendia kĩndũ mũgũnda ũtarĩ witũ 100%, na nĩkĩo customers itũ rĩ, arĩa matũĩ rĩ, matieheraga harĩ ithuĩ. Haya. Na tũgakena mũno na tũkamwĩra nĩ thank you mũno. Nĩguo. Maina, rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, ũtwĩre woka na kĩ. Ndũngĩũka gũkũ kwa Inoro ũke moko matheri. Ũmũthĩ woka na kĩ? Ah, ũmũthĩ ndamũrehera project thaka mũno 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 ĩ harĩa mwena wa Joska. Joska, nĩmo mĩbatithĩtie rĩtwa? Ĩĩ. Mũramĩta atĩa? Mwena ũrĩa wa Joska rĩ, thaa ici, in fact, kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Joska no ndĩ ndamũigua. Ĩno tũraria ũhoro wayo ũmũthĩ nĩ phase 6. Phase 6. Ĩĩ. Joska phase. Twendetie phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, phase 5, thaa ici twĩ phase 6. Reke tuone video ĩ, ũhote gũtũtarĩria wega ũrĩa ĩhana na nĩkũ kũu. Ĩĩ. Kũrĩa mwena wa Joska nĩ mwena wa Kangundo Road, nĩgetha andũ magĩkorwo makĩmenya Joska ĩkoragwo kwĩ mũndũ ũratũigua mũthenya wa mbere. Ah, ĩkorwo mwena wa Kangundo Road. Nĩ ũrona nĩ kũndũ kũdevelopete, nĩ kũndũ kwĩna andũ. Koguo ti kũndũ ũroka atĩ gweterera. Nĩ ũrona nĩ kũndũ barabara tũgathondeka wega, cigatemwo, nĩ handũ tũga fence wega. Ah, kũndũ gwĩ secure, koguo nginya gokorwo nĩ ta ũrĩmi gwĩ sawa. Handũ ona ũgĩaka ũguo nĩ ũraigua ti handũ atĩ wĩna guoya. Kũrĩa Joska ĩ mwena wa Kangundo Road, nĩgetha tũmatwarithie mahote kũnyita wega nĩ ha. Kangundo Road ĩ thĩinĩ wa Machakos County. Kũu nĩkuo Joska. Na kuma harĩa rami-inĩ ya Joska, harĩa Joska town, ũkuoya o ndagĩka 10 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ witũ. Mũgũnda ũcio witũ ũhutĩtie barabara ĩrĩa ĩtagwo the Greater Eastern Bypass. Greater Eastern Bypass nĩ barabara ĩkoragwo ĩ proposed, na ndĩronire nginya nĩ ĩkĩrĩirwo kĩbaũ as we speak. Irauma harĩa handũ hetagwo Athi River, ĩgathiĩ ĩringĩte ũguo ĩhĩtũkĩire kũndũ gwĩtagwo Juja Farm, ĩgathiĩ ĩkaumĩrĩra Kĩrĩmambogo, ĩkanyitana na Garissa Road. That means hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra, andũ arĩa othe makorwo makiuma Mount Kenya, andũ arĩa maumĩte Mombasa Road, hatirĩ bata gũtinda ũgĩũka Nairobi tondũ wa congestion. Ũrĩingĩragĩra harĩa Athi River, ũgathiĩ ũkaumĩrĩra harĩa Joska, okorwo ũrathiĩ mwena wa Thika, ũgakĩra ũkaumĩrĩra Kĩrĩmambogo, ũkambata hau Thika. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũndũ kũu kwĩna mathukuru. In fact, harĩa tũra harĩa mũgũnda ũcio witũ ũrĩ thaa ici as we speak, it is just a stone throw away gũthiĩ thukuru ĩrĩa hau ĩtagwo St Monica, no ndĩronire nĩ ĩracenjirie ĩtetwo St Perpetua. Koguo ũgĩthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Kangundo Road, na mũgũnda ũcio tũkũrehire na bei thaka mũno, kũrĩa nĩ tũheaga mũndũ flexible payments, tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, andũ matikoragwo na ũhoti ũiganaine. Kũrĩ mũndũ rĩngĩ mapato make rĩ nĩ tũnini, koguo no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora, na kũrĩ mũndũ ũngĩkĩhota kũrĩha kĩ Ciothe o hamwe. Rita rĩmwe. Mũgũnda ũcio tũgakũrehera na bei njega mũno. Angĩkorwo ũgũkorwo ũgĩtũrĩha cash, mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrĩha cash, tũgakwenderia na 620,000. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩha cash? Nĩ mũndũ ũrarĩha cash. Haya, ĩ mũndũ ũrĩa rĩu taniĩ ngũka tugaga gũthuathua kidogo. Ĩ, na nĩ thua nginyia. Na tũmũheaga mĩeri 6. Akorwo akĩrĩha kahora kahora, ũkũrĩha 650,000. 650. Na bei ĩyo rĩ nĩ title deed inclusive. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũtigakwĩra atĩ nĩ ũrarĩkirie kũrĩha, koguo rĩu nĩ ũkũbatara gũcoka nyingĩ ũke ũrĩhĩre title. Ĩ tondũ anga mũndũ ekaga mathabu make mothe o rĩmwe. Rĩu tũrona kũringana na the time we are living, na ũrĩa mahinda mahana, na rĩu kũringana nginya ũrĩa economy itũ ĩkĩhana, tũkanyitithania maũndũ macio mothe tũgagwĩka. Koguo warĩkia kũrĩha no kĩ no title deed tũrĩkũnengera. Reke njoke gwĩ Kevo. Kevo, mũkoragwo kũ? Nĩ by the way, nĩ mũrĩ ofici? Ĩ, ofici Na namba itũ. cia thimũ. Nataka gũkorwo tũraria na andũ mena kaofici, kaofici Ka briefcase. Briefcase. Ĩ, ĩ, ĩ. We ũngĩenda gũcera wabici citũ, ũkoragwo harĩa headquarters citũ ci harĩa Ruiru, main stage, opposite opposite main stage, nyũmba ĩtagwo Gakindo House, twĩ harĩa second floor. Karĩ Ruiru ndani? Nĩ Ruiru ndani. Stage ĩrĩa ya stage ndani. ĩrĩa ya ndani. Na we wĩ harĩa mwena wa taũni, kana we ũrahũthĩra PSV kuma mwena wa Nairobi, ũgũthiĩ harĩa Odeon, woe ngari cia lofa, ũciere cikũige Ruiru ndani. Na we wĩ hau ũngĩenda gũtũria kĩũria o gĩothe, kana nĩ ũrenda maybe gũtũmĩrwo mbica cia mũgũnda kana pin location, namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno, 0792 444 222, 0792 444 222. Tũcokera rĩngĩ kahora namba ĩyo, 07 0792 444 222, na nĩyo yandĩkĩtwo hau screen-inĩ ĩyo ũrerorera. Kĩũria kĩngĩ Yes. kĩgiĩ namba ĩno ya thimũ, namba ĩno ya thimũ no nyone ĩna ya WhatsApp, nĩ tondũ rĩrĩa andũ aingĩ marenda kũhũra WhatsApp call, message arĩa mena Thikũ ici maũndũ, Njoroge, nĩ digital. Na namba ĩyo rĩ, no ona we wĩ diaspora, sana sana andũ a diaspora no matũ reach out through WhatsApp, no ũhũre through WhatsApp namba ĩyo ndagweta, no wetie mbica cia mũgũnda, no wetie pin location ya mũgũnda. Hena andũ arĩa maybe Sunday nĩ marenda gwĩtwara na family ciao, koguo no mathiĩ. Koguo mũtwaraga mũndũ, mũratwara mũndũ hakuhĩ hĩndĩ ciothe? Oh, by the way, site visit citũ nĩ daily, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Hũra namba ĩyo itũ ya thimũ, 0792 444 222, na site visit citũ, Njoroge, ithuĩ tugaga tũheanaga free site visit. Ndaiguaga gweta Sunday, koguo andũ nĩ macokete kuma kanitha makenda gũtwarwo gũthiĩ kuona mũgũnda. Yes, na bado Sunday tũkĩrĩ o oni. Bata nĩ ũkĩhũre thimũ gatene nĩgetha tũhote gũbangana. O koguo mũndũ akegwatia rĩngĩ korwo ndonaga wĩra ndonaga rũtha wĩra-inĩ. Yes, koguo rĩ, ithuĩ nginya Saturday gũtirĩ mũthenya tũtathiaga. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Maina ta njĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa Jessica, tondũ nĩndĩrenda tume kũ tũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, ũthimĩte gĩthimo kĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ tũgũthimĩire 50 by 100. Nĩkĩo gĩthimo kĩrĩa ũngĩthiĩ harĩa title deed ĩkoragwo kĩandĩkĩtwo 0.045 hectares. Oh, zero, koguo mũndũ athiĩ akora 0.045 Yes, hectares. hectares. Yes. Ĩyo nĩ quarter? Ĩyo nĩ Ah, quarter. nĩ Nĩ eighth. nĩ eighth. Ah, eighth, 50 by 100. Yes. Ĩ quarter ĩkoragwo ĩkĩ? Quarter rĩu ĩno no ũmultiplaga by 2 ũka 0.009. Ah. Rĩu rĩ nĩ njũ ndũngĩũka tu na Joska na gũtuĩka no tũrĩcoka Joska, nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Malindi. Kũrĩa mwena wa Malindi, Malindi tũkoragwo na mũgũnda handũ hega mũno. In fact, nĩ kũrĩkĩrĩria tũraũrĩkire mũgũnda ũcio, tondũ nĩndakwĩra mwaka ũyũ tũtihingaga mwaka na thirĩ wa mũndũ. Na tũrenda andũ magĩthiĩ Christmas magakorwo mena title deed ciao. Nĩguo. Mũgũnda ũcio wĩ harĩa ũguo barabara-inĩ ĩtagwo Malindi Saragate Bypass, kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩ ndamĩona. Na barabara ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩ-connect from Malindi gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Voi. Reke Nĩ barabara ngũrie, ya rami. ngũtinie hanini. Yes. Kũhutĩtie rami tondũ hau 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 ndona harĩme nĩho haku. Yes, mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami. Oh, okay. Nĩguo ũcio Ndona naona video. hena mathukuru. Ĩyo nĩ thoko ĩkoragwo handũ hetagwo Baurara. Andũ arĩa moĩ Baurara nĩ mahoĩ wega mũno. Mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami na wĩna barabara igĩrĩ. Thutha waguo nĩ barabara ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo Global Solar Company. Kambuni ĩthondekaga solar. Nĩyo ĩra produce solar mwena ũcio wa Malindi. Mwena ũyũ ũngĩ naguo wa mbere, barabara ĩyo yumaga Malindi ĩgathiĩ nginya handũ hetagwo Voi, ĩgereire kũrĩa na Tsavo East National Park. Nĩho athũngũ mageragĩra na Barabara- andũ arĩa- na atarii. Na hatirĩ barabara ĩngĩ no ĩyo. Koguo ngoragwo ngĩra andũ, ũngĩka kaũndũ unique barabara-inĩ ĩyo. By the way, ngũthekia hanini, Njoroge. Twathire kũndũ gwĩtagwo Malindi, twĩna director na Mombatha. Handũ no handũ hamwe tu tuonire hakoragwo hakĩendio choma. Koguo ũngĩkorwo wĩna handũ woete ũguo, nĩ handũ hena opportunity nene mũno, na kũrĩa mbũri ciaku cikĩrĩ njega mũno. Rĩu ũrakora broti ĩyo tũrakũrĩhĩra na thogora mwega mũno. Mũrendia atĩa? Only 120,000. Ĩyo nĩ kabroti igana atĩa? Ĩyo nĩ 50 by 100. 50 by 100. 120,000. 120. Tũgakwĩra atĩrĩrĩ, na to nginya ũrĩhe ciĩ ciothe. You can pay in installments. Ũkũrĩha oro 50,000 deposit, balance rĩ tũgakũhe mĩeri 6. Na kũrĩ andũ rĩngĩ maroria atĩrĩrĩ, na kũndũ kũu ndaigua ngati kũũru rĩ, no nyende gũkwo Nĩkuona. mweri 4 rĩ. Saturday ĩno. In fact, nĩ Saturday ĩno ĩroka. Tũrorete kũrĩa mwena wa Malindi, na mũndũ arabatara gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0792 444 222, 0792 444 222. Namba ĩyo kuoyo obici oro rĩu, na ũkorwo ũkĩyandĩkithia rĩtwa rĩaku mũthenya wa Saturday, tondũ tumaga haha Friday hwaĩ-inĩ. Tũkorwo na ngari njega mũno, executive, ũingĩraga ũguo ona gĩtĩ kĩrĩa ũraikara rĩu we nĩ adjustaga ũrĩa ũkwenda gũikara. Ndũkũnoga. Kĩna leg room. Ndũkũnoga. Ndaiguire ĩtagwo leg room. Hena leg room njega mũno. Na ũkĩ-adjust we wenda gũkoma, ũkĩrĩrio harĩa mũtitũ wambe ũkĩrĩe sapa. Nĩ gĩtĩ kĩega mũno. Koguo no kũhũra namba ĩyo ya thimũ, 0792 444 222, ũkorwo ũkĩbuku rĩtwa rĩaku harĩa obici itũ. Mũthenya wa Friday tumaga gũkũ mathaa ma hwaĩ-inĩ, tũgakorwo tũgĩkinya harĩa Malindi rĩu kĩroko. Gũkinya kĩroko rĩ, tũkorwo tũharĩrĩirio wega mũno, tũkamũtwara mũkawa mwega mũno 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 mũno. Ũgathiĩ hau ũka refresh, tũgathiĩ tũkona mũgũnda na ũkarĩa nginya breakfast. Tuona mũgũnda tũgagũcokia kũ o Malindi, tũgakũhe time ya gũthiĩ kũrĩa kũndũ ũngĩona beach. Tũgagũtwara kũrĩa beach-inĩ, ũkagĩa na time ya kwamba kũ relax meciria maku before ũgĩcoke na gũkũ gwĩciria ũhoro wa economy. Na reke njũrie kĩũria ngwendaga kũria nginya onake kĩngũria Kevo. Kevo, ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wanjĩra atĩ kũrĩa rami-inĩ gũtirĩ nginya kaũndũ hetagwo choma rĩ, ndio nĩ andũ marathiĩ gathondeka mũndũ athondeka Nairobi ndogo, mũndũ agĩthondeka Kiambu ndogo kana Kamakis ndogo. Mũndũ no athondeke. Ũthiĩ hau ũguo rami-inĩ Na ĩyo. mũno mũno ithuĩ Agĩkũyũ. Nomenya ũngĩthiĩ handũ Njoroge wage Mũgĩkũyũ, ũre handũ hau biũ. Malindi town kũihũire Agĩkũyũ, by the way. Nĩguo. Gwĩciria ona mũmbunge next nĩ ta Lamu. Gwĩciria ona mũmbunge next wa Malindi nĩ agakorwo umĩte rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Koguo rĩ, this is an investment opportunity, na nĩkĩo Njoroge, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, bei cia andũ aya nĩkĩ ci flexible ũguo, kana nĩkĩ cira target mwananchi ũyũ ũrenda gwĩkũria? Because ithuĩ nĩtũrona rĩrĩ, ithuĩ tũrenda gũ provide solution for the future, atĩ tũrakũnengera mũgũnda handũ hena prospection kana hena speculation njega, nĩgetha we ũhote gwĩkũria thaa ici. Ũguo bwana CEO arauga, rami ĩyo yothe, rami ĩyo by the way nĩ njerũ. Andũ no tũkiuge andũ gũtirĩ na biacara ĩragĩthiĩ, andũ metigĩre gũka, no rami ĩyo nĩ njerũ, yakirwo nĩ thirikari ya Uhuru, nĩyo bypass. Ĩra link Malindi to Voi through the Tsavo East National Park. Koguo rĩ, nĩ hĩndĩ bara ĩyo ĩranjia rĩu, biacara na economy ĩranjia rĩu gwĩka atĩa? Kũ-thrive Koguo na mwena nĩ ũcio. handũ mũndũ angĩtake advantage ya atarii arĩa marathiĩ kũrĩa mũtitũ. Wa kũrĩa rĩu Tsavo East, eh? Yes, tondũ mũgũnda ũyũ witũ ũhutĩtie rami, we wĩ hau ũrenda gwaka kĩndũ ta petrol station, ngari ciothe cia tours no irĩnyuaga maguta haku. Wewe hau urenda kwanjia maybe ta kamakis kanini kakiambu ndogo hau biashara eni nĩ ĩrasuit handũ hena andũ Njoroge rĩ gũtirĩ biashara ĩtangĩigwo. Na wewe hau mũrĩmi mũnini, ũmũthĩ tũrakwenderia na 120,000, no mĩaka ĩngĩ gũka, maybe in the next 2 years, bara ĩyo yatuĩka busy biũ, ndakwĩra Njoroge hau kĩea kĩhutĩtie rami hau kagoraga kĩndũ 8 mirioni. Koguo ĩno ti ng'ano atĩ mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami nĩ tuona nĩ ũcio mũrĩmei. Ĩ, mũgũnda nĩ ũcio Na mũrĩme. Wanjĩra plot ĩno yaima 120,000 na ingĩgĩrĩra deposit ya 50,000 nĩ nguona namba itũ ya thimũ namba yanyu ya thimũ ĩkũ? Itũ nĩ 2488, yanyu ĩtagwo atĩa namba? Itũ nĩ 0792 444 222, 0792 444 222, na namba ĩyo nginya ĩ WhatsApp. No ũgĩkorwo rĩngĩ wĩ handũ ũtangĩhota kwaria na thimũ, nĩ ũkwaria nayo WhatsApp. Ĩ, na kaũndũ gothe ũkwenda ũhudumĩrwo hau, tũgũtũmĩre nginya map ũcagũre harĩa ũrenda, maũndũ mothe tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau. Wakamwĩra tũthiĩte mananja rĩ, ta njĩra atĩrĩ, tondũ inyuĩ mũtwaraga andũ aya site rĩ, mũrona mwananchi nĩkĩ arenda? Nĩ maraiga nĩ kwĩna thĩna, no nĩkĩ mũrona mwananchi akĩenda? Mwananchi thaa ici arenda rĩrĩ, twanjie na rĩrĩ, genuineness. Mwananchi nĩ arenda handũ angĩigithia Atarĩ na guoya. Atarĩ na guoya. Na nĩkĩo gũkũ kwa Uwezo Land Limited, by the way, Njoroge, nĩ tũkĩte gũkũ, ngwĩciria by the way we are, nĩ tũra celebrate Uwezo at 4. Koguo we are very proud kuga for the 4 years tũkoretwo tũgĩũka gũkũ Inoro, tũtirĩ twamũcambia, mũtirĩ mwaigua aigithia makiuga mbu. Koguo rĩ, ithuĩ rĩ tũrĩ ahokeku. So number one, aigithia marenda kĩndũ gĩtagwo genuineness. Number two, aigithia nĩ marenda kĩndũ affordable, ũguo thaa ici Mũndũ angĩhota tũrona. kũgũra. Yes. Kũndũ angĩhota kwĩgũrĩra thaa ici na kĩndũ kĩngĩmũhe value in future. Koguo nĩkĩo ithuĩ before tũgwĩtĩire mũgũnda twambaga kũrora rĩrĩ, area ĩno rĩ, in the next 2-3 years rĩ, ĩgakorwo ĩhana atĩa. Koguo ithuĩ nĩtũhotaga kũnengera mũigithia kĩrĩa arenda gĩtagwo kĩu value for speculation. Yes. Nĩ ngoretwo na inyuĩ kahinda we, tondũ ndarikana mwĩ gwĩtagwo kwa Ng'othi. Ĩ, kwa Ng'othi ntweretie nawe kwa Ng'othi. Rĩa ndĩra. Rĩa ndĩra kũu tũgendia nawe Sagana 1, Sagana 2, Sagana 3. Ĩ, nĩ ngoretwo Sagana ngĩmĩrora ũrĩa 4. mũreka. Ĩ. Tũgĩthiĩ Ngoliba, tũkĩendia Ngoliba 1, Ngoliba 2, Ngoliba 3. Tũkĩendia Joska 1, Joska 2, Joska 3, Joska 4, Joska 5, Joska 6, tũkĩendia Kantafu 1, Kantafu 2. Ĩ, nĩ Tũkĩendia Malindi 1, Malindi 2, Malindi 3, rĩu Malindi 4. Haya. Na nona igithia acio othe nĩ tũhotete kũmasettle. Haya, ona manaja ndĩreciria ti fast. Ona manaja, ona manaja, by the way, twendetie manaja 1, 2, ũmũthĩ tũtikĩrĩ manaja 3 ĩrĩa tũkũgweta ũmũthĩ. Tũgĩre ũhoro wa manaja rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Maina. In fact, ndĩrenda kwambĩrĩria na good news cia manaja, tondũ aigithia makoretwo magũra manaja 3, thaa ici nĩ njũĩ maroria title citũ nĩ nyumu. Yes, title cianyu nĩ nyumu. Na mweri 15, this month, mũndũ wothe ũngĩkorwo ũtarĩ atakorektĩte title yake, nĩ tũkũmenya harĩa nĩ tũkũmathondekera ka good breakfast, moke hamwe mamenyane nĩgetha tũmanengere title irĩkũ. Icio. Kuma mweri 15. Tũtware manaja. Rĩu manaja, mũndũ ũtoĩ manaja, manaja ĩ harĩa wahĩtũka Makuyu, that is on your way, na dual carriage ya Keno Marwa dual Nĩ carriage. ndona, nĩ ndona. Yes, kũu nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kayore. Na by the way, barabara ĩyo yothe nĩ ya rami, Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ ndona. Ĩyo nĩ thibitarĩ. Koguo ti kũndũ atĩ ũroka atĩ ũroka gweterera atĩ gũkũre, already nĩ kũndũ gũkũrĩte. Ona twĩkĩrĩte fence wega mũno, kwĩna neighbors, andũ maraikara, thitima ciĩkuo. Ah, nĩ mũgũnda ndimakĩtĩire wega mũno na beacons, nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno, na climate ĩyo nĩ njega mũno. Koguo mũndũ ũngĩenda kũrĩma, mũndũ ũngĩenda gũ speculate, mũndũ ũngĩenda gũsettle, Uwezo Land Limited maũndũ macio mothe nĩ magũkĩtĩire. Gũkũ manaja rĩ, Yes. ndaigua Kevo atwĩra ũhoro wa mũndũ nĩ arenda handũ angĩhota kũ afford handũ na atarĩ na guoya atĩ no oke atharĩrio nyũmba anytime na acoke kĩndũ kĩngĩmũhe value. Mũgũnda wa manaja wĩna value ĩrĩkũ? Mũgũnda wa manaja, rĩa mbere, value ya mbere biũ nĩ atĩ wĩ 200 meters from bara ĩyo twarĩkia kuonio hau. Ĩ arami? Yes, ĩyo ya rami. So only 200 meters, yani ona ũraigua na wewe ũtarĩ na ngari, ũraigua na matatũ hau ũkawalk nginya haku. Kĩndũ kĩa mbere, mũgũnda ũyũ nĩ very very productive, tondũ mũgũnda ũyũ twagũrire wĩ virgin land. Ũguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ cultivation yathiĩte hau. Na mwena wa manaja nĩ gũkoragwo citrus fruits nyingĩ mũno, indo ta oranges, sana sana cia pixels, macungwa, hash. Na we haha manaja ũkĩingĩra rĩ, wahĩtũka Makũyũ rĩ, thĩ nduonaga handũ Harĩa ha hendagio matunda. matunda Oh, maingĩ. ĩ. Matunda macio mothe, Njoroge wa Gĩthĩnji, makorwo maumĩte mwena wa manaja. Yes. Na ithuĩ tondũ nĩtũkũirigĩire rĩ, na tũgagwĩkĩra beacon access roads rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrabatara nĩgetha ũikare hau? To gũka gũikara. Tondu ithe mundu ona kwena nginya neighbors. Koguo we wi hau urenda handu ungi maybe ungi move nginya muciari waku, ungi move nginya relatives ciaku. Thiku ici andu ni marathie makeherera stories cia ugai wa migunda wa family. Koguo we hau we urenda kindu giaku. Manager umuthi ni very affordable price. Turendia na thogora wa 399,000. Na tondu tuga thaa ici andu matiganaine mapato yao ri, uke tu na deposit ya 150,000 tukuhe kahinda ka mĩeri 6 ukorwo warikia kuriha. Na mũgũnda ũyũ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ twĩkĩrĩte thitima, maĩ me hau, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara. Yes. Ta tũririkanie namba yanyu ya thimũ mũndũ gwĩtwo Maina na kũrĩa mũndũ angĩmũkora ngenda na site visit mũtwaranaga manager rĩ. Yeah, site visit citũ Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Tugaga each and every day is a site visit day. Ũrabatara gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ na ũgũtũhũra site visit even now. No namba ĩno ũkũhũra 0792 444 222 0792 444 222. Namba ĩno nĩ ũgũkorwo ĩkĩoywo kũrĩa ofici-inĩ citũ kũrĩa mwena wa Ruiru. Tũkwĩrire ofici citũ cikoragwo harĩa Ruiru Ndani, nyũmba ĩtagwo Gakĩndũ House, ĩ opposite main stage, ĩkarigania na nyũmba ĩtagwo Wakulima House. Tũkoragwo hau second floor, room number 201. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0792 444 222 0792 444 222. Ĩkuoywo oro rĩu ofici. Umuthi no uthi site visit, rucio no tugutwara site visit ona Sunday aikorwo nĩrĩo wonekaga wauma kanitha no gũbanga na tũgũbangana. Hakĩũria kĩngĩ he ndĩ mwĩrĩga gũthiĩ gũtwarĩra andũ taitũ mabũrũri ma nanja. Yes. Andũ a diaspora nao mũratwarithania nao atĩa? In fact andũ arĩa me kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa kũrĩa UK, twĩna date nao at the end of this month nĩ tũgakorwo kũu tũmatwarĩire title deed ciao arĩa matahotete gũkorwo matũmĩirwo na DHL. Tũkũrĩa andũ maugaga angĩkorwo nĩ mũroka rĩ, tigai gũtinda mũgĩtũtũmĩra, ũkai nacio. Koguo nĩ tũbangĩte mũcemanio mwega mũno na nĩ tũgakorwo even na Professor Dr. Paul Kibicho nĩ njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kũu andũ arĩa me kũrĩa ũguo Middlesbrough, andũ arĩa me kũrĩa ũguo Newcastle, andũ a kũrĩa Liverpool. Icio tũciguaga tũkĩrũmĩrĩra mũbira no nĩ mũgũthiĩ gũkora andũ kũu. Andũ acio tũgakorwo tũgĩcemania nao Akenya arĩa me mwena ũcio. Na in fact makoretwo magĩkena mũno tondũ makoretwo magĩtwĩra atĩ maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩtwĩrĩra nĩ tũrona nĩ mũrahingia. Ona andũ arĩa me kũrĩa ũguo mwena wa Dubai nĩ makoretwo magĩkenio mũno nĩ Uwezo Land Limited tondũ ũrĩa twamerĩra matiroka magakora nĩ story. Twamera mũgũnda witũ ũhutĩtie rami, magũkorwo ũhutĩtie rami. Twamera mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda ũngĩrĩma. Toguo bwana director akorwo atarĩria kũrĩa mwena wa Manaja ũhoro wa kũrĩma matunda. Na matunda thikũ ici Njoroge mena mbeca mũno. Nĩ gũkorwo matuĩkĩte very expensive. Nĩ kũndũ ũngĩhanda even apples. Kũu nĩ cigwĩka wega mũno. Indo ta maembe, indo ta macungwa, the citrus fruits. Kũu nĩ cirakorwo cigĩkũra na njĩra nene mũno mũno mũno. Kĩrĩa ũrabatara rĩ, akĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ tondũ twĩ haha 0792 444 222 0792 444 222. Ona no ũkorwo ũgĩtũmĩrwo map ĩyo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũcagũrĩre hau kĩrĩa ũkuona kĩ handũ hega na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda tũcoke Joska, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa Joska wa njĩra Joska. Joska nĩ kũndũ kũngĩikarwo, nĩ kũndũ mũndũ angĩikara thaa ici immediate, no speculate no ũrĩme. No Joska nĩ wa njĩra tene nĩ ndirikanaga Kevin na Maina ngũcia mũrakĩrĩ o kuo na inyuĩ atĩ tweragwo nĩ gwakwo bypass ya Kamakis, Eastern bypass. Tũgatũra twĩragwo tũkaiga nĩ ng'ano. Rĩu wanjĩra kwĩna proposed Eastern Great Eastern Bypass. Ta twĩre ũhoro wa nyamũ ĩyo na ũhoro ũcio wa Joska. Joska tugire andũ arĩa matoĩ Joska nĩ off Eastern bypass. Wahĩtũka Kamakis umĩte mwena wa Ruiru, wahĩtũka Kamakis ũkinye Ruai. By the way Joska nĩyo ĩyo. Ĩyo nĩ Kangundo Road rĩu. Kangundo Road nĩyo ĩyo. Hau nĩ kĩingĩrĩro kĩa Joska. Tũraingĩra hau Joska Police Station ĩrĩa itũra rĩu rĩtagwo St Monica. Rĩu mũgũnda witũ rĩ ũrĩ o hau. Aya ũcio nĩ neighbor wĩ hau. Mũgũnda witũ ũkĩhana ũguo Njoroge. Nĩ ona nĩtũdimakĩte bara wega, tũga fence wega, tũgekĩra beacons wega, na wakĩona site visit nĩtũramũtwara na ngari branded ĩyo hau. Tũgekĩra nginya maĩ. Yani nĩ kũndũ ready for immediate development. Ithuĩ ta Uwezo tugire we are taking you home. Nyuma hau ha Joska, wewe hau toĩ Joska ĩ mwena ũrĩkũ? One, very good. Yes. Joska ĩ off Eastern bypass. Ũraingĩrĩra o harĩa Ruai. Wahĩtũka Ruai ũgathiĩ itũra town ĩtagwo Kamulu. After Kamulu ũgacoka ũkaingĩra mwena wa Joska town. Na by the way Joska nĩyo town ĩrĩa ngũrũ mũno within Kangundo Road. Ndaigua wĩtwo Joska Malaa area icio. Yes. Na wĩtĩkie ithuĩ Njoroge nĩ tũkoragwo tũrorete mũigithia na njĩra ciothe rĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũrenda gũkũhe value after some years. Nĩ wona tũrathiĩ kũndũ kũrĩa infrastructure ĩrathiĩ, atĩ Kangundo Road thaa ici nĩ ĩratuĩka dual carriage. Nĩ wonete kuma harĩa Rwai ĩthiĩ ũguo nginya Tala. Koguo rĩ, no ũikare Joska na ũrute wĩra Nairobi, tondũ hau nĩ Nairobi Metropolitan. Why Joska? Why should you invest in Joska? One, thaa ici nĩ ũndũ wa prices. Price ya ũmũthĩ, thogora wa ũmũthĩ tũga tũrakwenderia na 620,000 handũ hautĩte bypass ũguo watwĩra. Ta rĩu thaa ici Kamakisa ũngĩthiĩ rĩ, ona ka 40 by 80 ũngĩgũra na mbeca cigana? Almost 5 million. Koguo ndũgeterere, don't wait to buy, buy and wait. Koguo we hau mwena wa Joska ũgũre na ithuĩ ũmũthĩ na 620,000. We wĩ hau ũrenda speculation, wĩhe mĩaka ta 2 ũcoke wendie. Hau hetagwo return for your investment. Na Number na two. njorie hanini o Yes. okay, ũgĩtara gĩtaro ndĩragũthikĩrĩria wega biũ. Gũkũ rĩu gũkũ Joska rĩ, neighborhood ihana atĩa, na andũ arĩa mũrathiĩ gũikarania nao mahana atĩa? Rĩu nĩho ngũkaga hau, handũ ha environment. Ithuĩ rĩ, tũgũtwaraga environment ĩrĩa ĩ already acceptive, atĩ kũndũ kũretĩkĩrĩka, kũndũ wathiĩ kũu rĩ, no maica ũranjia, atĩ ona ũngĩenda kũhoya neighbor cumbe kana mũhoyane kĩrĩa mũrahoyana rĩ, ndũrathiĩ nga kilomita 1, neighbor waku arĩ o just a stone throw away. Kũu kũndũ kũu gũtirĩ na guoya, kũndũ kũu nĩ kũndũ gũkũrũ, kũndũ kũu ti gĩthaka. Koguo we hau ũrenda gwaka, immediately you can do it. Na we ũrenda gwaka kahora kahora, nĩkĩo tũkũirigĩire wega na with an electric perimeter fence, atĩ tũga secure building materials ciaku, tũga secure investment yaku, tũga secure even your own security. Koguo hau it's ready for development. Arafu infrastructure ya kũndũ gũkũ ĩ igũrũ mũno. Njoroge ũguo tuonio hau, we are just next to St Monica School. You have seen we have Sunshine Hospital. You have seen we have Mama Gena Children's Home. You have seen twina indo, yani kũu nĩ kũndũ- Amenities ciĩkuo. Amenities ciĩkuo. What you just need to do nĩ tũhũrĩre namba ya thimũ 0792 444 222, na ona ithuĩ nĩ tũthiaga site. Koguo we wĩ hau, nĩ tũgũgũtwara site, ona ithuĩ nĩ ũgũtũkora mũgũnda, na tugire nĩ free of charge. Na bei citũ, by the way, tũriganĩirwo kũgweta, our prices are title deed inclusive. And why do we put our prices title deed inclusive? Nĩgetha tũgũ save hassle ya rĩrĩ gũtinda ũgĩthiĩ tũrakũ save hassle ya mĩnoga ĩrĩa ũngĩthiĩ maybe land Gũtũma registry, registry, anga ũgiane na ma stamp duty, anga ũgiane na indo ta sachi. Maũndũ macio mothe nĩ tũgwĩkĩire, na that is the benefit of investing with Uwezo Land Limited, atĩ title deed yaku nĩ tũkũ make sure nĩ twakũrehera a genuine title deed, na we wĩke search wone ĩrĩ marĩtwa-inĩ maku. Haya, mũndũ ũgĩtwo Maina, tandirikania mũkoragwo ha? Nĩ ũnjĩrie office yanyu ĩkoragwo, ndarikana Ruiru. Yes. Tũririkanie. Ofici citũ ciĩ harĩa Ruiru town. Andũ aingĩ makwĩta Ruiru ndani. Nyũmba ĩtagwo Gakĩndũ House. Waingĩra Ruiru ndani ũguo, na ngari cia Ruiru ndani cikoragwo harĩa, nĩ ũthiĩ harĩa Odeon. Mũndũ ũngĩ ũrauma town, ũkuga ũrathiĩ Ruiru ndani. Waigua Ruiru ndani ũguo, ona hatirĩ nyũmba igĩrĩ, no ĩmwe tu ĩtagwo Gakĩndũ House. Ũke hau second floor, room number 203. Na ndĩreciria atĩrĩ, ngari iria ciothe ciumaga nginya na kũu mĩena ya Mount Kenya ciothe nĩ cingĩraga Ruiru. Ti ngari nyingĩ itaingĩraga Ruiru. Koguo rĩu waingĩrio Ruiru, waingĩrio stage, nĩ ũkuona kĩrĩa yanyu. Nĩ ũkuona ona hau nja nĩ twĩkĩrĩte kĩbaũ kĩega na tũka brand wega mũno. Na njũraga watũma ndirikane hĩndĩ ĩmwe haha mũkĩmuramura magathĩti atĩ Nairobi yaumaga 300. Na andũ maigana Ploti ũguo. 300. Na ũmũthĩ ũyũ tũrakũrehera Joska atĩ na 600. Na Nairobi ĩgũima 300. Kũrĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ, hai kũndũ kũu we, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩhana ũguo kũhana ũmũthĩ. Kwarĩ gĩthaka ũguo, rĩngĩ wakoraga kanyũmba kamwe harĩa, ona bara citiakĩrĩ cia rami. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Joska tũrakwĩra atĩ tũrakwenderia 600,000 ũgĩtũrĩha cash. Haya. Na tũgakũhe time ya gũtũrĩha nginya kahora kahora. Thank you. Within no time kũndũ kũu ũkorwo kwa appreciate, tũgagwĩtagia tũgakwĩra harĩa twendagia 600, thaa ici nĩho ũrenderio 2 million. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda tũtuĩke summary. Yes. Twanjĩrĩirie Joska, tũgatũrĩkĩtie nginya Mananja. Yes. Summary Summary ya kũrĩa twagera, prices. kũrĩa twathiĩ. By the way, tukĩingĩra studio rĩ, tũkwendagia Joska na 620,000. No angĩkorwo nĩ ũratũbuata wega rĩ, nĩ wakĩigua nĩ twagũithia ngiri 20. So Joska tũgaĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road, twamwĩtĩra na bei njega mũno ya 600,000. Deposit no ũrĩhe 250 wewe hau ũtarenda kũrĩha cash. Icio ingĩ tũrĩhe na 6 monthly installments. Twathiĩ mwena wa Malindi. Malindi twauga, by the way, twĩna site visit this Saturday, that is date 4. Wewe hau ũrenda gũthiĩ Malindi, ũhũre namba itũ ya thimũ ĩyo hau screen-inĩ. Book site visit na ithuĩ cash tũrendia na 120,000. Wewe hau ũrenda kũrĩha kahora kahora, tũgakwĩra deposit is 50,000 only, balance tũgakũnengera 6 months ũkorwo ũrĩkĩtie gũtũrĩha. Twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa Mananja. Mananja twakiuga nĩ harĩa wahĩtũka Murang'a Teachers hau Makuyu, the next step ũhĩtũke Kayole, town ĩtagwo Kayole, ũthiĩ nginya hau Mananja town, na tuga nĩ only 200 meters atĩ wĩ mũgũnda nĩ ũrona nginya bara. Na twakũhe na bei njega ya ũmũthĩ, tuga nĩ 399,000 in cash. Wewe hau ũrenda kũrĩha kahora kahora, tuga no ũrĩhe 150,000, icio ingĩ tũkũhe 6 monthly installments. Na tuga atĩrĩrĩ, Njoroge, thaa ici we are living in tough economic times. Koguo we wĩ hau wĩna wendi wa kũ-invest, ndũgetigĩre, ũka harĩa ofici citũ cia Ruiru, opposite main stage, Gakindo House, second floor, tũkũnengere ka payment plan kega. Ithuĩ tũtingagĩrĩria mũndũ. So long as you have the commitment, ithuĩ tũtingagĩrĩria mũndũ. Na ngĩrĩkĩrĩria, Njoroge, tondũ ndĩrakĩona mathaa maitũ no maragĩthiĩ, ngakĩmwĩtĩra title deeds icio mweri 15 cia Manager face, cia manager ĩyo twakorwo twarĩkia. Koguo we wĩ hau, ũiyĩre title deed yaku, ndũkarege kũiyĩra title deed yaku, because that is ũguo nĩguo wĩra ũrĩa mũtũhete. Haya. Thank you. We nĩ warĩkia nginya kuga ũhoro. Rĩu reke Maina tugĩre parting shot. Yes. CEO, yes. Nĩ gũcokeria andũ arĩa othe magĩtwarithania na ithuĩ ngatho mũno, hamwe na Royal Media nĩ tondũ wa gũgĩtũ host mũthenya wa ũmũthĩ, na ngaririkania aigithia aitũ ithuĩ wĩra ũrĩa matũheire rĩ, tũguo bwana director auga rĩ, nĩ gũkorwo tũkĩmatungatĩra na tũkamahe indo iria genuine, na tũkamatwaraga tũgaikia maitho kũrĩa tũrona nĩ kũrakũra, kũndũ kũrĩa tũrona onao moka nĩ megũkorwo na value for their money. Koguo mũthenya wa study tũcemanie kũrĩa mwena wa Joska, kũu nĩkuo tũgakorwo. Na kũrĩa mwena wa Malindi still nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ mwena wa Malindi. Twĩna site visit nene mũno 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 mũno, na ngĩmaririkania bei citũ ngĩrĩkĩrĩria kũrĩa mwena wa Malindi, ndamera ũrabatara kũbook na only 50,000, na ndũkauge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbeca icio marauga. Ndũhingĩrĩirio, ũkatwarane. Twaranĩrie. Twaranĩrie tũcire. Hau hangĩ tũgũtwarithagia kahora kahora kahora. Yes, so ngamera thank you very much, tũcemanie kũrĩa site visits. Uwezo Land Limited, we are taking you home. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina. Samuel Maina nĩ CEO wa kambuni ya Uwezo Lands Limited. Ũcio nake menake nĩ MD wa kambuni ĩno etagwo Kevin Wainaina. Tuma nao rĩu memerekia mũrĩhe tũgemirwo nĩ kambuni ĩyo ya wendia wa mĩgũnda ya Uwezo Lands, na nĩmagĩkũhe nginya namba ya thimũ nĩgetha mũkĩaranĩria. Reke tũtirihe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ, nĩgetha tũgĩtige tũgũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndito Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ o ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ. Tindia wega.